Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra magavana matanyihĩire 22 arĩa matungatĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, kuona rĩu matingĩrũgama rĩngĩ iturwa-inĩ icio ta ũrĩa watho wa bũrũri ũtarĩirie. Maũndũ matiganĩte nĩ magwetetwo gũkorwo makinyanĩirio rungu rwa wathani wa thirikari cia kaunti, rũhonge rwa ũrĩmi rũkĩrĩkana rũkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 5.1%. Motungata matiganĩte makagacĩrithio, andũ makĩria ma milioni 2.7 magateithĩrĩrio kũhĩtana na ng'aragu. Ceceni cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ cikongerereka na gĩcunjĩ gĩa 6% gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Distributed 786 avocado seedlings, 41,000 coffee seedlings, 38,000 coconut seedlings, 4,400 tissue culture bananas, 2,090 irrigation kits, and 93 greenhouses. Great challenges face us, whether it's climate change, whether it is the COVID-19 pandemic. We came together, we worked together seamlessly as one nation to confront a very invisible enemy who came from far away beyond our borders. Ona kũhana ũguo, thirikari cia kaunti cikoretwo igĩteta nĩ gucerithirio gwa kigiina kuma kũrĩ thirikari nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa Kanju na ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu matiamũkĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 29.6 cia mwaka wa 2021 na 2022, ũndũ ũrĩa Kanju no yugĩte nĩ ũkoretwo ũgĩcerithĩria mĩbango ya uthii nambere kaunti-inĩ. The implication of the perennial delays include, but not limited to, delayed settlement of suppliers eligible pending bills, leading to further accumulation of pending bills. 2, negatively affected service delivery to Kenyans. 3, delayed implementation and completion of development projects as we head into transition. This money, once it percolates, it will percolate to the economy because the suppliers and others are going to be paid. It is money that will percolate to the economy and thus ensure that the economy vibrates. Gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, gavana arĩa marikitie matiina meri nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na gavana wa Bora wa Embu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.